Nĩ maabitha thima mwaki ũnyitanĩri-inĩ na ikari a itũra rĩa Karinga me mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na mwaki ũrĩa ũtumũkire nyũmba-inĩ ĩmwe mwena ũyũ na gũtiga bamĩrĩ ĩno ĩtarĩ na kĩndũ ĩngĩnyitĩra. Nĩ ndogo ngeire nĩ ihinda rĩa kuona na mbu andũ makiuga na nyuma mũgũnda-inĩ nĩ kũruta ngũrutaga wĩra. Ndagĩgĩũka na ihenya ngĩrũgaga piũ na ihenya inene mũno ndakora nĩ nyũmba ĩrahĩa. Harĩa itenagĩa nĩ ihinda rĩa gũkorwo ngĩmenya nĩ atĩa nĩ tondũ nyũmba ĩyo ndingiuma ĩgĩe nĩ ihinda rĩa gũtharĩka nĩ tondũ mwaki ũkũgwatĩire thĩinĩ. Kũringana na mũnini wa cibu wa itũra rĩrĩ, gũtiuma na mũndũ mũciĩ-inĩ ũyũ rĩrĩa mwaki ũyũ ũtumũkire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene kuona atĩ indo cia makiri ma mbeca nĩcio ihĩrĩire na gũtuĩka mũhu. Na mwaki uma mũnene, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩbotire kuma nyũmba-inĩ ĩyo, no mũnyaka nĩ atĩ gũtirĩ casualty ona ĩmwe yuma kuo kana gũtirĩ mũtino ona ũmwe wonekire tondũ mwaki ũcio ũgĩire gũtarĩ mũndũ nyũmba. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari a itũra rĩrĩ na wagagu na kĩmako kuona atĩ ene nyũmba ĩno matiuma kuo. Kĩhumo kĩa mwaki gĩtinamenyeka tondũ ona gũtiuma mũndũ nyũmba-inĩ ĩno, no andũ no ndogo mambĩrĩrie kuona neighbors ona ene nyũmba matiuma kuo. Koguo mwaki nĩ stabilizirwo na gũtiuma na andũ mauma thĩinĩ wa nyũmba, no nĩ mabĩrwo nĩ indo ciothe. Tinamenya mwaki kũrĩa umire tondũ tũgĩũka na gũtiuma na andũ mũciĩ, ene nĩ megũthiĩte o ũrĩa mũndũ athiaga kĩbarũa na mũtumia auma ngurubu na ciana ikiuma thukuru, na koguo gũtirĩ mũndũ wamenya kĩhumo kĩa mwaki. Ciĩko cia mwaki gũtumũka mĩciĩ-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ciongererekeire na njĩra nene. Koguo ndĩrahoya andũ ihinda rĩrĩ rĩa riũa andũ mamenyerere mĩaki mũno magĩakia mwaki kana ũrĩa maratiga nyũmba ciao makamenya gũtirĩ mwaki matiga thĩinĩ wa nyũmba. Na ndĩrahoya andũ a wendi mwega tũke tũteithĩrĩrie bamĩrĩ ĩno tuone kana no ĩhote gũkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.